Then you freeze. Gĩikaro gĩa kwarĩrĩria watho wa ciama cia kĩũteti mbunge-inĩ ya bũrũri-inĩ gĩgwetereirwo na hĩkĩ kĩnene, na rĩrĩa ndereti ĩno yambĩrĩirie ũteti wa mĩahũ ngũrani wanjĩrĩria kwĩyumĩria. Mũmbunge wa Tharaka George Murugara nĩ areganire na mogaruruku ma watho ũyũ kwarĩrĩrio mbunge-inĩ, akiuga atĩ mĩtaratara ya gĩgatiba ndĩrũmĩrĩirwo harĩ gũtengemania mogaruruku ma watho ũyũ, na ningĩ akiuga atĩ mũingĩ ndũkuruhanĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũheana woni wao, na meciria maya nĩ mang'ethanĩirwo namo na njĩra nene nĩ mwahũ wa ambunge a Jubilee hamwe na a ODM. What we are just about to debate on is unconstitutional. I don't think Honorable Murugara has raised a substantive issue regarding this bill on that matter. There is no consideration of memos that came in yesterday, and we cannot say that we have done conclusive public participation. We don't really have clear programs, clear provisions in law which defines how public participation needs to be carried out. This bill is being processed, Mr. Speaker, completely ignoring procedural issues. Nĩ kũgĩire na njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka amemba kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano igũrũ rĩgiĩ kana nĩ kũrarĩ na mũcemanio ũratabanĩtio wa kũhe amemba kanya ga kũheana woni wao wĩgiĩ mogarũrũku maya. Yesterday, we were signing the particular report which was discussed in Mombasa. And I raised a point in the meeting that I had to raise these issues. The chairman locked me out. Honorable Murugara requested the chair to register that his apologies were not captured, the minutes. Thereafter, Mr. Speaker, we went ahead to consider the report. He never raised any complaint. We did not schedule a meeting to discuss this bill. Njikanĩrio no ya kĩmĩario ĩgĩcũngĩrĩria gĩthagathago kĩa ambunge kũgambanĩrĩra na ĩgĩcora mbica ya mũgayũkano ũrĩa ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno ũrĩa ũmbĩtwo na mĩthingi ya kĩũteti. Honorable members, order, honorable members, listen to me clearly. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri ya Kĩmunya auma na ihinda iritũ kũgeria gũtarĩria ũrĩa bũrũri ũkũgunĩka kĩũteti kũgerera watho ũyũ, no ningĩ nĩ ang'etheirwo nĩ mwahũ wa Tanga ũrĩa amemba aguo marauga kũrĩ na njama ihithĩtwo thĩinĩ wa watho ũyũ. These amendments typically have been brought in to ensure that we now clean up the mess we have not cleaned up since 2011. What the courts have told us, you need to clean up so that political parties can be properly defined. The issue of coalition parties, the sharing of money, and most importantly also, how we participate within our nominations. This bill is completely untimely, and it is intended to disrupt smooth nominations. Ambunge matanyihĩire 17 nĩ maraheanĩte notithi mũthenya wa ira ya kwenda kuongerera mogarũrũku watho-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũnini wa Speaker Moses Cheboi gwathana kura cikio cia kwamũra kana ndereti ĩno nĩ ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere. Na haha mũthukanio wa namba cia ambunge a mwena wa thirikari na mwena wa Tanga weyumĩria, na ambunge 113 metĩkĩra ndereti ĩthiĩ na mbere gũkũ 68 na magikararia. Alice Wahome should tell us where there are 150 members that they have been boasting around. No, we will be looking at it because I have opposed most of it. It will find challenges on the floor or in the court. Rĩu bunge ĩgacokereria tarĩki 25 mweri ũkĩte rĩrĩa ndereti ĩno ĩtanyĩtwo gũgathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.